Igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa Kithure Kindiki arĩ we mũnini wa president rĩronekana ta rĩrahingũrire kamũkebe ka ũteti ũrĩa ũgũcoka kũrũmĩrĩra thutha ũyũ, amu rĩrarĩ na maũndũ matiganĩte marĩa marathomirwo mĩario-inĩ na ningĩ na njĩra ya ũrĩa maũndũ marahanĩkaga. Ukiwa na uwezo Ũmwe wamo nĩ kĩũria kĩa nĩ atĩa kũrathire atongoria kuma Mount Kenya arĩa makoragwo makĩnyita thirikari mbaru maraga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, na kwa mũhiano mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, mangavana Kĩmani wa Matangi, Anne Waigũrũ na Irũngũ Kang'ata gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Gazettement ya Kindiki o ũtukũ, ũhoro wa kwĩrwo public holiday o ũtukũ, mwĩkĩre wa maũndũ macio na ona sarakasi ĩrĩa tũronire igoti-inĩ, ũhoro ũcio wothe nĩ wa gwĩkĩra mũkenya wothe ihoru, na nĩkĩo tanona kwĩna mbugĩrĩrio mũthenya wa ira. Arĩa makoretwo marĩ itĩ-inĩ cia gũthurwo onao no marona na makaigua, na nĩ marona onao gũtirĩ bahati marĩ nayo. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũreyumĩririe na gũtiga mĩario tũnua-inĩ twa Akenya nĩ gũkorwo mũtongoria wa ODM Raila Odinga ndanekinyia gũkũ. Ona thengia wa gũkorwo kĩama kĩa ODM nĩ kĩanyitire itemi rĩnene harĩ kũhagũrwo gwa Gachagua mbunge-inĩ, na ningĩ gũgĩthingatwo atĩ President Ruto nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra Raila ũteti-inĩ wa gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC. Kwaga gũka gwake kũrĩa KICC maũndũ nĩ merĩ, ndakoneke akĩnyitanĩire na Ruto, na wa kerĩ agĩkorwo nĩ aretĩtwo ararega gũka nĩguo ekĩre Ruto pressure, erwo Ruto atigĩrwo mbica ĩno arĩ wiki ahote gũkua gwetia kĩrĩa agwĩtia kuma kũrĩ thirikari ya Ruto. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩa mwerekera ũrĩa Gachagua abatiĩ nĩ kuoya, amwe magĩciria atĩ abatiĩ nĩ gũkira thutha wa igũtha rĩa kũmũhagũra kuma thirikari-inĩ, angĩ makiuga atĩ nĩ abatiĩ nĩ kũhe hinya mũng'ethanĩro. Marĩa angĩhota kuga mateithĩrĩrie opposition kana matũteithĩrĩrie kweheria Ruto. Ũguo angĩka na okĩte anyitane na ithuĩ tũrĩ mũng'ethanĩro, oke aingĩre thĩinĩ wa Operation Okoa Kenya, ehere Operation Okoa Zakayo. Mũtikamake nĩ tũraranĩria na kahinda gakinya nĩ ngũmũhe njĩra. No kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni, Gachagua abatiĩ acoke kĩama-inĩ kĩa Jubilee ithenya-inĩ rĩa gũthondeka kĩama kĩngĩ. Kĩoni akiuga atĩ kũngĩthiĩ na mbere na gũkorwo na ikundi nini nini kĩrĩma-inĩ, agũkorwo arĩ mweke mwega harĩ Ruto angĩhũthĩra kĩũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ruto nĩ aracaria andũ arĩa angĩũka gũteithia marũgame either directly kana indirectly nĩguo tũrũgamie andũ aingĩ o ũrĩa twahota tũgayanie kura. Tũngĩgayũkanio nĩ twathira. Nĩ wonire tũragayũkanio deputy president akaingatwo. Na nokĩo arĩ wega kwĩra Gachagua maũndũ marĩa mangĩ mothe areciria oke nĩ acoke Jubilee ona no kuo arĩ matanathiĩ. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, kina Matiang'i mahali ambapo walienda na watu wengi, tukuwe na marafiki. Bũrũri ũyũ ndũngĩũtongoria ona ithuĩ ithuĩ twĩkuo watuona tũgĩthiĩ na Kalonzo na Wamarua na tũgathiĩ gũcaria Natembeya na tũcara tũracaria nginya mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na Pogiso othe nĩ metĩkĩrĩte tũikare thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Koguo no tũgũcira ta nyũmba na nĩ tũkwĩbanga wega. He handũ twehĩngĩcire kidogo. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.